Thengiũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũrigitani. Niĩ ndĩmĩtarabanagia njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na rĩu tũgĩthiĩ ikereka rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya tũraria ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Ndagĩtarĩ nĩ egũthiĩte na mbere na gũtwĩra ũhoro wa kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa mĩrĩre mĩega na nĩkĩo ũragithia ũhoro wa iron. Hihi no ũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri, nĩ ngũiguĩte wagweta ũhoro wa iron na thakame. Hihi no tũcokerere hau nĩgetha mwĩroreri amenye na kinyi nĩ ũkuaga atĩa? Tukugaga atiriri Wanjeri witu kindu gigwitwo iron gikoragwo hari indo cicitagwo protein na protein ikoragwo na iron nyingi na ni hari bata maundu mamwe uthiurore ati ni gwathirirwo wathirirwo riu ni nyonaga andu makiria kindu gigwitwo higo na ini ya nyamu muno wakoraga ati mundu ni araria hindi ciothe hatikoragwo hari hega uguo unless uthie wirwo ni rigitari waku ati wina thakame yaku ti njiganu kana wina anemia hindi yo no uthie uri organ meat ko na iron nyingi ya kumana kuri nyamu no hindi no tari na thina ucio ri ti njega ya kuria tondu indo cigwitwo dawa iria ciothe ciana hurwo thiini wa nyeki dawa iria ihuragwo ni nyamu ihuragwo indo iria tuheaga ng'ombe kana mburi ciothe iria itangihota guthika citigagwo inini na higo koguo riria wari icio irarema guthika riria wari onawe ndungihota guciruta kana gucia kindu itagwo excretion riu koguo koraga atiriri thina uria woire ng'ombe no ri wacoka wetwara ki mwiri-ini wa na niho tugaga angĩkorwo nĩ ũkũrĩa ũko wathĩrĩirwo kana ũkarĩaga once na month no ti kugaga ati o hindi ona ciana itikaheo ini rĩu muno tondu rĩrĩ ndũramenya kũrĩa ng'ombe ciumire na nĩ ũramenya ũrĩa andũ aitũ maragĩka ũgatheca ng'ombe ũkamĩhe dawa yarema biũ ĩgathĩnjwo no na rĩu maũndũ mau mothe nĩ maũgwati rĩu kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo iron rĩ tũgũkĩruta kũrĩ indo icio nĩ harĩ maũndũ no ũkĩrĩe wega waria wega ri ukore iron iyo ri ndunamioya na nwaria indo iria cina iron nyingi gitumi kindu kia mbere nwathie woya nyeni cia green ni iria iron watukania ungitukania nyeni rire waruga kindu gitagwo iron ndungioya kiria kiiganire na kiria mwiri wa methemba different ya nyeni kana methemba different ubataire kuria okorwo ni matharu uria mari matharu spinach uria spinach managu uria mari managu terere marutu icio ciothe uria ire cio cika twiraga ndiraga andu itu atiririo kaingĩ nigetha uhote kurora ugima waku mwega wa mwiri ri ni tucoke indo iria cia kiunduire na ungerora indo icio cia tene ri icio cia kiunduire icio unduire-ini witu ri indo icio cia green gwatu gukira ici turaria kaingĩ uria green ino irathie gwatite ri ni kuga ina kindu gitagwo micronutrients nyamu ikoragwo ho na iteithagiriria muno no ngorwo ndukuria iria ciganire ri mwiri witu ambagia kugia mirimu ugakora ati mundu ni agia murimu wa diabetes ni tondu hari kindu gitagwo chromium ka micronutrient gatari kaiganu utaturite orite ugakora murimu no ekate na waingira ugakora ati ndironire hindi ingi atimia makigoma makiuga kuri ndurare marume itu niguo andu makauga ati ehe ni njohi hau no ndegane na njohi hari kindu gitagwo zinc hari ministry ya health ya guku gwitu bururi-ini witu wa Kenya ri ni ekire research mwaka wa 2011 na kiuga makiria ya rume aitu 70% more than 70% ya rume aitu thina wa Kenya ri matire na zinc njiganu ni kama micronutrient kaudirathiri horo wako kanyamu kau gaiko gatari kaiganu thini wa mwiri-ini waku ri andu aria mathomete muno kau mogaga atiriri ni kareha kindu gigwitwo alcoholism wakora mundu ni atuika muno dependent na njohi nayo zinc wetari njiganu ri mundu rume akaremwo ni undurume wake maundu mau mothe magathie manyitane no na ithuĩ tukirora ri tukauga niki ni njohi no solution ri tukwenda turore haria micronutrients na hau niho turicoka o rire turicoka baranginya tuge atiriri tukwenda kwambia guthondeka na konda mundu uge ati ni kwenda kwithondeka ndore kiria giko kiri thina wa mwiri waku hau niho turionera the solution ya ukorwo maundu maitu magitwagirira no tikugaga ati hindi ciothe ati undu no oka ukatreat undu ucio no nginya turore haria niki kirarehe maundu mau nyeni ici twari horo wacio itigatukanio nyeni ici tikarengwo muno uria wonaga ati mundu arenda kanyeni gaceke biu mundu ambe nyeni ciake ethamberie nyoenderera andu ni wega biu ugathambia na mai maraitika mai ma guthamberia bakuri imwe ugaturwo thambirie hau ri kiria giothe kiambiriirio thaa 3 o riria ambirie kwenderia mundu na woka thinacara ri ukua kiko kiu giothe wewe wa hwaini ukobue kia nginya wa rucini ugukua giothe twari mwiri-ini waku na ni ugwati na niho mirimu mingire kate irauma
thambia nyeni na mai maraikuruka tondu ndui kuria nyeni icio ciumire matunda thambia na mai maraikuruka tiga gwikira mai basin wikire tondu riu wakioya maguta ringi dawa ni irahuritwo dawa nigetha ithie thoko na ni irakikire iragurwo haha gatagati-ini ri wathambia ri dawa iyo nduguicoka ugithambia no gikue kanini no uria thambia na mai maraikuruka ri no guthiruka gwika atia andu methambe moko hygiene ni kindu kia bata muno tondu igunyo iria inyitaga andu igunyo ici ciitagwo minyo nayo ni igiragiriria mundu akona nayo ni njiganu koguo horo wa deworming ni kindu kia bata after every 3 months ginya hari ciana citu ciambia 1 year tukambia gwika atia kudeworm nigetha tukarora kindu giki gwitwa iron hindi murira kwaroretwo research gwatuikite ati more than half of our Kenyan population ni anemic maugite 55.1% ni kuga atiriri undu uyu wa kindu gigwita iron tukwenda gukirora muno na tuone atiriri tugwika atia na mau nimo maundu maria tugwika koguo thakame it correlated no horo wa ions yes ni kindu gitagwo iron na iron ino ri ni hari indo iria igiragiriria yoyo niho gukaga number 2 ni kuga andu aitu mariaga irio na makanyua cai wali irio na wanyua cai mashani kana kahua nikagiragiriria iron yoyo koguo bataire guikara 2 hours after wali irio nigetha unyue cai kana kahua gaku na kindu kigi kia bata ni kuga kindu gigwitwa ascorbic acid kana vitamin C irio kuruta hari macungwa ndimu thandara watermelon indo icio ciothe iguguteithiriria nigetha ukorwo ukiona vitamin C koguo waria nyeni iria ri thutha wa kindu ndagika 30 kana 1 wabata gukira ukiria icungwa kana ndimu nigetha vitamin C iteithiririe ari iron ino ukorwo ukio thiini wa mwiri waku maundu mau ni mega muno hari kumarora kirathi gia gatatu ni kindu getwo maguta nao makorwo maganitio maita meri hari maguta ma guitika na hari maguta maria momu solid maguta maria mega ri ni ma guitika na ngauga atiriri maguta ma guitika rora ni maguta maria ona watiga kibuyu matiranyitana ni maguta maria ona watiga kuri kuhehu maguta mau no ri mukora magiitika mau ni maguta ma salad kama liquid maguta mau ni mo mabata muno maya mangi momu tondu rimwe kimuko no tukota kiiganaine ri uhuthire tumaguta tunini no rore ati ndunaga mboga thiini wa thani yaku tondu maguta mena cholesterol nigetha cholesterol no ndikoyo ni mwiri waku makiria uria bataire ri mboga ni igiragiriria uhoro ucio kana nyeni tuciite nyeni ti mboga nyamu ici cietwo nyeni ri ni iguteithiriria nigetha nyamu ino ndigeke atia ndikoyo ni mwiri waku kirathi kiu kia maguta ri ni hari nyamu twitaga vitamins na no nginya vitamins iguteithiririe nigetha ihote gukorwo ikioyo ni ndu wa maguta ni tukaga atiriri ciana citu kuma irio nini ri twambiririe gucikarangira irio cia kinya 7 months nigetha twacikarangira irio ri maguta mateithiririe hari absorption ya vitamin twitaga fat soluble ni vitamin A na ni wonaga woka thibitari tubataire twiraga andu aitu atiriri rora ati ciana citu cioka thibitari ni ciaheo vitamin A kuma mweri wa 6 mwaka na nuthu nginya ikinyie miaka 5 vitamin ni ya bata muno wa mbere teithagiriria skin kana ngothi kanyoroka wega na mundu akiona kagitenderete na ni goko maguta-ini muno ma atimia mehakaga ni kiona mundu atendera na vitamin iyo ni teithagiriria thiini wa immunity ukakora ati mwana agiaga na immunity njega piu akinya kindu around 5 years na nikio tumaheaga vitamin A nigetha ihote gukweka boost boost immunity yao kindu kingi ni vitamin D vitamin D teithagiriria ni undu wa mahindi na ni undu wa mahindi makorwo mari mega na gukura magego na vitamin D no nginya ukorwo ikaranga irio ciaku nigetha umioe ungiaga ukaranga irio camukie ndugikorwo giteithika na vitamin icio icitari uhoro wacio vitamin A, D, E and K vitamin E nayo iguteithagia kwigiririria kindu gitagwo murimu wa cancer tondu ikorwo na kindu gitagwo antioxidant effect ikagiriria indo iria ingituma ati mwiri waku uthondeke cancer ndui cancer no cells itu icoka igathuka igambia guthuka na igathuka na igathii kwambia gukuria ni tuka cancer ikagiriria process iyo ya kwambiriria cancer yambiririe vitamin K nayo iteithagiriria ni undu wa thakame maundu megie thakame na hari kirathi kingi na kirathi kiu ni kia matunda tugaga matunda ni bata muno karora ati no aria matunda maingi na marangi maingi tugaga ungihota gukorwo thani yaku ihana mukunga mbura ri rimwe na rimwe tindi ciothe
yakona matunda ma mĩthemba mĩingĩ rĩ nĩ kuga atĩ nĩ koragwo na nutrients nyingĩ. Tukauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũkĩrĩa rĩ thani yaku ndikanage itunda. Kĩroko arĩa breakfast itunda, thaa 7 itunda, na hwaĩ-inĩ itunda, thaa 4 na thaa 10 hakorwo na snack. Ndukage kũrĩa kĩndũ, no nginya ũrĩe kĩndũ hau. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩa bata mũno, kĩrathi kĩu kĩngĩ ndarĩkia kĩa matunda, tũthiĩ kĩrathi kĩa nyeni. Nyeni rora iria ikoragwo irĩ cia greens, cia green mũno. Green ĩrĩa ĩgwatĩte, ti green ĩno ya mata. Rĩu ngĩrora itherũ no rore kĩndũ gĩtagwo spinach, no rore kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo managu rĩ. Managu nĩ mena green nditũ gũkĩra ĩno ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa arĩ na nutrients nyingĩ gũkĩra ĩno ĩngĩ. Kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ nyeni. Nyeni tikanage thĩinĩ wa thani-inĩ yaku, na geria ikorwo irĩ cia green, na kũrĩ nyeni ingĩ ikorwo na marangi maingĩ. Marangi maya mothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩra rĩ, ũgekĩra nĩ sawa sawa, nĩ iteithagĩrĩria. Vitamin E nĩ ikoragwo na indo, nĩ ikoragwo harĩ indo cina marangi maya matatũ: rangi wa ngoikoni, rangi wa purple na rangi wa orange. Icio ciothe rĩ, indo cina marangi mau rĩ, nĩ ikoragwo na vitamin nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ ũngĩenda gũthondeka immunity yake. Na mũico rĩ, nĩ harĩ kĩrathi gĩtagwo kĩa maĩ. Maĩ nĩ ma bata mũno mũno thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, na andũ aingĩ nyonaga atĩ matinyuaga maĩ kana makuaga maĩ magacoka magekĩra indo ingĩ. Nĩ harĩ bata wa kũrora atĩrĩrĩ, maĩ wanyua ngirathi 8 angĩkorwo gũtirĩ ndawa yothe ũranyua. No ũngĩkorwo kũrĩ ndawa ũranyua rĩ, ũgĩkinyie ngirathi 10, na nĩ kuma kĩroko nginya rĩrĩa ũrĩkoma. Ngirathi icio ũka distribute igathiĩ inyitanĩte nginya hwaĩ-inĩ. Ti kuga atĩ ũkũnyua mothe o rĩmwe. Sawa sawa. Mwĩroreri wakwa mwende nĩ ndaigua ũhoro wa mĩrĩre mĩega ti ũndũ tũngĩnina na mũthenya ũmwe, ti ũndũ tũngĩnina na ithaa rĩmwe. Koguo Henry ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũrĩũkaga kaingĩ na kaingĩ tondũ nĩ njui ciũria nĩ nyingĩ mũno citũmĩtwo nĩ ũndũ wĩgĩmaine na ũhoro wa mĩrĩre mĩega, tondũ tũtinahota nginya gũkava ũhoro wa nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũkoma ũngĩaga kũrĩa mĩrĩre mĩega. Koguo ndĩna mwĩhoko nĩ tũkũnyitanĩra nawe kaingĩ na kaingĩ nĩgetha mwĩroreri atuĩke wa kũmenya maingĩ megemainie na ũhoro wa mĩrĩre. Rĩu Henry rĩ, we mũndũ ũngĩkorwo angĩhota gũkorwo angĩenda gũkwarĩria na nigetha ũmwerethe, hihi no mwenda na second 30 ũmwĩre harĩa angĩkuona kana namba yake ya thimũ yaku ya thimũ? No anjarie Facebook kana Twitter, ndĩtaga Henry Ngethe on Facebook na on Twitter Bro Ngethe. Sawa sawa. Mwĩroreri wakwa mwende nĩ ngwĩhoka nĩ watuĩka gũteithĩka. No thiĩ na mbere na gũtũma ciũria icio thĩinĩ wa namba ĩyo screen-inĩ yaku, no thiĩ Facebook ya Gĩkũyũ Television kana yakwa kĩũmbe nĩyo Wanjeri wa Kariũki, tondũ mwerekeri wakwa Ranjĩra mathani matũtengeretie mũno. Reke tuonane mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai njĩra.